Tariki mirongo iri na inya nginyagia tariki mirongo iri na ithano mweri-ini wa kanana niria mihang'o ya utarani wa andu igatabanio guothe bururi-ini. Na toringi makoretwo makiendekithia ruhonge rwa gutara andu rugite mihang'o ino igatabanio na macini kweheria ciuria iria ingi mangikorwo nacio ciigie moimirira. It's what has been recommended, but most importantly again it will eliminate that phase of the manual data entry. Umwe wa maundu maria magwikirirwo muno ni megi migundo na urimi kuona mwaka wa 2009 mamurikire urimi wa mahiu no ti urimi uri wothe tigo twira tu encourage andu ni matwire thiinia wa urimi Kenyans thaici ni arimi muno ni undu wa bebe ni arimi ya mboco miaka 10 mihitukuriria kwari na mihang'o teno moimirira matiari magwitikirika gukirikana kuri atongoria magerire kawaru na makiongerera namba ya andu kaunti-ini ciao ruhonge ruru rukihinyiriria gutigirira undu toyo undu necokira ringi rugira kaunti ya Turkana ri iragairwo ciringi bilioni 11 riria kaunti yanyu turahairwo ciringi bilioni 3 na twarora we gatweka mathavuna no no tugiceraga ari andu acho turinge kumakira. We want to stress the issue of transparency and fairness. Atongoria riu ni mambiriirie kuhurira andu ngengere niguo meharirie gucokereria mishini yao kuria maciariirwo makiuga na mbere na bata muno hari ukuria wa icigo ciao. Ni wega uinuke umenyeke andu aitu neingi tondu andu mari aingi no guindu ikoragwo cienyingi. Na ciana cie cikururi ni cigukorwo cihingite cukuru kuguo ciana ciothe igukorwo ku mishini. Kaige mihang'o ino itabanagio mathaa ma utuku riria andu macokereirie kuma mawira-ini mao na mihang'o-ini yao muthenya. Aria maratabania mihang'o ino makihinyiririo gutigirira mari na ruri matikane kore makihingiririo kuingira mici-ini ya andu. No twende kwira andu aria maroyana metikire opportunity ino heo anake na iritu aria athomu mena maratathi maria marendekana namba igiri mashifu na adu wale agi matikekere adu wao. Mwakaini wa angirigire na keda nirio tali wa adu wa atafanirio ria muisho. Lere aliritali ya bere mihang'o ino gutabanio na mashini shia kiriu adu matanyi heire giriga na lea mirogo etano niyo magundikete na mawira maya. Girifo Tera Inoro TV retuari ya kwani wabui wa masharia.